Hello, ũhoro wanyu, mũrĩega? Harĩa hothe mũrĩ, amũkĩra ngeithi kuma harĩ niĩ Maggie, God's child. Thengiũ nĩ kuoya ihinda rĩaku na mweke waku gũka thĩiniĩ wa channel yakwa, Ngai arokũrathima. Tũkwambia na mahoya tondũ foundation ya maũndũ mothe nĩ kwĩhoka Ngai na Ngai agakorwo Ngai atangulie mbere. Reke tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ kũndehera mũndũ ũyũ atuĩke wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Aga gũkorwo nĩ ainamĩte ngoro nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa tũraikara tondũ nĩ mũtũrĩre wa thĩ ĩgĩthira. Ũroinamũra ngoro yake na ũromũteithia baba, ũromuonekanĩra Ngai, ũroreka maũndũ make mothe mathiĩ kũringana na wendi waku baba. Ngai wakwa, harĩa atete mwĩhoko ũrarahũra mwĩhoko wake na ũrotuĩka wa kũmuonekanĩra. Reke mũthenya wake ũtuĩke wagĩrĩire. Baba kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa kũmũteithia kĩrĩa ngũthoma, na arotuĩka wa gũkũmenya mũno makĩria. Arahũra mwĩhoko wake, maũndũ make marĩa matarĩ matarathiĩ na mbere reke mathiĩ na mbere. Ndakũma mĩrimũ, roho wa kũrũgama hamwe. Baba ndahoya wĩingĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ũtuĩke wa kũmũteithĩrĩria maũndũ make mothe magacĩre tondũ nĩ akwĩhokete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, twahoya tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, reke roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũ guide na twarie ciugo iria ciĩ kiugo-inĩ gĩaku no ti ciugo citũ tũrĩ ene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengiũ, thengiũ nĩ gũkorwo ũrĩ o haha. Ũmũthĩ ngwenda ngwenda kũmũthomera kiugo. Andũ nĩ mathomaga Bible, no nĩ tũkinyaga handũ twathoma mabuku twathoma twathiĩ cukuru twathoma tũkambia kũhĩngĩcwo nĩ science. No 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 nyende mũndũ wĩ hau ũthomaga Bible. Ingĩenda kũmũthomera tu o verse nini ya kĩambĩrĩria ĩmwe, Genesis 1, Genesis 1 verse 1. Tũkwambĩrĩria verse 1 tũharũrũkĩte nginya harĩa tũharũrũkĩte. Nayo ĩkuga atĩrĩrĩ, reke tũmĩthome. Nayo ĩkuga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe, Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku. Nake Roho wa Ngai aarerete igũrũ rĩa maĩ. Verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩatha akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri. Koguo kĩndũ kĩa mbere mũndũ abatiĩ kũmenya kĩagĩire thĩ ĩno nĩ ũtheri. Nĩ kũgĩe ũtheri. Na gũkĩgĩa ũtheri. Ngai akĩona atĩ ũtheri ũcio warĩ mwega, nake akĩgayũkania ũtheri na nduma. Gũkĩgĩa nduma na gũkĩgĩa ũtheri. Nĩkĩo gũkoragwo na mũthenya na gũkagĩa na ũtukũ. Ngai agĩta ũtheri ũcio mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa mbere. Amen. Amen. Koguo he maũndũ mothe ingĩenda tũrũgamĩre hau nĩ verse 5. Genesis 1 verse 1 to verse 5. Tũgũthiĩ tũgĩbundithagio kahora, tũtirĩ na ihenya. Kiugo kĩa Ngai mũndũ agĩthomaga kahora nĩgetha ũkahota kũerewa. Na kĩratũbundithia atĩ Ngai nĩ ombire thĩ. Indo iria ciothe tuonaga thĩ, Ngai nĩwe waciũmbire. No kĩrĩkanĩro gĩtheru kiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ombire, Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Meaning, nĩ kũrĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ me nduma. Ĩni, ũkĩiguaga mũndũ akiuga nduma rĩrĩa ĩgũkimanĩire biũ, maũndũ ũkonaga maya nĩ manyitanĩte biũ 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 biũ. Koguo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ nduma. Na norĩo ibuku rĩrĩa rĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũtheri. Atĩ ona gũtumanĩte ũguo gũtumanĩte, gũtiagaga kũgĩa. You know, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩbatiĩ gũkũhe mwĩhoko mũno makĩria. Atĩ ũndũ gũtumanĩte, mwagĩte school fees, mwagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa, yaani maũndũ maku mothe maikarĩte ũru, ĩyo nĩ nduma. Mũrwarĩte wĩna ciana ciaku, kwanyu mwĩna mũrimũ, yaani nĩ wonjire, yaani wĩna mathĩna maingĩ biũ biũ biũ, ĩyo nĩ nduma. No ndĩagaga gũkĩa. Nduma ndĩtũraga, nduma ndĩtũraga. Mwarĩ wa Ithe witũ, mũrũ wa Ithe witũ, nduma ndĩtũraga. Mũthenya nĩ ũkaga na gũgakĩa. Ũngĩkorwo Ngai nĩwe wombire, yani augire nĩ kũgĩe ũtheri, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ witũ manyitanaga ta nduma, no kiugo kĩa Ngai ngwenda rĩrĩa maũndũ maku mothe mathũka, rĩrĩa maũndũ maku mothe maikara ũru, rĩrĩa wakinya handũ kaĩ wate mwĩhoko, ririkanaga Genesis 1 verse 1 to verse 5. Mũkaririkana ĩkauga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩ ombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku. Nake Roho wa Ngai aarerete igũrũ rĩa maĩ. Roho wa Ngai nĩ Holy Spirit. Ithuĩ kwĩ nĩ kũrĩ God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Na marĩ atatũ ũguo othe, completeness yao nĩ ũmwe na nĩ Ngai. Ndingĩhota gũgũthathaũrĩra makĩria ma ũguo but ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie. Tondũ ĩrauga verse 2 atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, ndĩarĩ na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku, nake Roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. Roho wa Ngai nĩ Holy Spirit. Nake Ngai agĩatha, rĩu verse 3 ĩkauga atĩ, nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Ngai akĩona atĩ ũtheri ũcio warĩ mwega, nake akĩgayũkania ũtheri na nduma. Nĩwona, Ngai nĩ ona ũtheri ũcio warĩ mwega. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ũtheri. Ũtheri nĩ kũmaanisha rĩrĩa maũndũ maku mothe marathiĩ wega. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda you know ũtheri ũcio wa kwarĩrwo maũndũ maku mothe ma flourish, maũndũ maku mothe mathiĩ wega, mathiĩ wega, mathiĩ wega. But tũikaraga thĩ ĩno ĩna mehia. Na no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ me mega na nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ me mo. Tondũ Ngai nĩ agayũkanirie, Ngai agĩta ũtheri ũcio mũthenya, okay, Ngai akĩona atĩ ũtheri ũcio warĩ mwega nake akĩgayũkania ũtheri na nduma. Ngai agĩta ũtheri ũcio mũthenya nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ na gũgĩkĩa rũcinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa mbere. Ũcio nĩguo mũthenya wa mbere ũrĩa Ngai ombire, na ombire ũtheri na akĩũmba kĩ? Okay, ombire augire nĩ kũgĩe ũtheri. Koguo harĩ ũtheri ũyũ nĩguo wagayũkanirwo maita maigana? Koguo mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na phase igĩrĩ. Nĩ ũrĩ phase njega na nĩ ũrĩ na phase phase ĩngĩ njũru. Na nĩkĩo Jesũ akuire nĩ ũndũ wa phase ĩyo njũru. Nĩgetha mehia maitũ, you know, akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, phase ĩyo ĩ nduma. Gũtirĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũngĩkorwo atĩ wĩna ũtheri, ona ndũrĩ cama, ndũrĩ cama in a way atĩrĩrĩ, rĩmwe Ngai nĩ mũtũrĩre waku nĩ ũbatiĩ gũthukathukio nĩgetha faith yaku rĩ, you know, ĩmenye, Ngai amenye ĩrũgamĩire ha. No ũtũre na maũndũ mega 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 rĩrĩa makaga rĩ, rĩngĩ mũndũ agakũmenya rĩrĩa maũndũ macio mega magathira. But rĩrĩa faith yaku yathingithio rĩ, wĩ mũthingithie. Rĩrĩa kwagĩa nduma rĩ, nĩ weherera Kristo, nĩ weherera Ngai, nĩ wathiĩ kũngĩ, nĩ wathiĩ gwĩ pastor angĩ, nĩ wacenjia ndini yaku, nĩ wacoria mwĩhoko waku he mũndũ ũngĩ wa thĩ. Na Bible nĩ ĩregete mũndũ ndakehoke mũndũ wa thĩ. Koguo nĩ ihoya rĩakwa ingĩkwĩhoya atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ nduma, nĩ ihoya ingĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria, nduma yoka hoya, nĩ gũkũgĩa kĩ? Na mũthenya. Nduma ndĩtũraga, nĩ gũgũthererũka, nĩ gũgũthererũka, ndũgakue ngoro, wĩ hau wĩ mũciari ndũrĩ na school fees, wĩ hau wĩ mũrwaru, wĩ hau wĩ mũtumia ciana ciaku ciothe nĩ ciakũmenire, kwanyu nĩ waingatirwo, wĩ hau kĩhiko gĩaku nĩ kĩrathirire, wĩ hau ciana ciaku nĩ ndwaru mũkomete thibitarĩ, wĩ hau nĩ mũratahirwo, wĩ hau ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe ciana nĩ ũhingĩirwo nyũmba nĩ ũrarĩra. Ririkana atĩ Mũthenya wa mbere Ngai augire nĩ kũgĩe na ũtheri na gũkĩgĩa. Ndũgakue ngoro. Onawe Ngai, onawe Ngai nĩ ekũrehe ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Just believe, ĩtĩkia tu, ĩtĩkia tu kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndĩraria ũguo ndirĩ pastor, ndirĩ pastor. No through kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ ngũgũthomera na nĩ tũgũthiĩ, tũgũthoma kiugo gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, tũgekaga maũndũ marĩa makenagia Ngai. Ona pastor marũgamaga magathomera acirika na makanyita. Ona pastor nĩ Ngai, nĩ muoyo makoragwo magĩetha. Ti kuga atĩ just because o nĩ mathire thukuru ya theology o magathiĩ igũrũ direct, no. Gũthoma kiugo ti kĩiganu ta gũ practice kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩrauga. Nĩkĩo ndĩrakũhe mwĩhoko, ngakwĩra we ũrona ũtumanĩirwo nĩ maũndũ, mũthenya nĩ ũgũthererũka. We ũrona nĩ ũ lose ire hope, gĩa na hope, mũthenya nĩ ũrakĩa. Nduma ndĩtũraga, na nĩkĩo Ngai agayũkanirie nduma na agĩkĩra ũtheri. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, harĩa ũngĩkorwo ũrĩ reke message ĩno ĩgũkinyĩre na ĩtuĩke ya gũgũteithia. Ũrotuĩka wa kũ like, gũ subscribe kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrotuĩka wa kũ like, gũ subscribe kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩ share mũndũ ũngĩ aigue kiugo gĩkĩ rĩ, kĩmũmĩrĩrie ngoro, mũndũ ũramenya nĩ akuĩte ngoro rĩ, no ũtuĩke wa kũmũteithia mũno makĩria. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, tindia thayũ. Gĩa na mũthenya mwega, gĩa na ũtukũ mwega, harĩa hothe ũrĩ, Ngai arokwenda na aracokia mahoya maku, na aroeka kũringana na wendi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thank you.